baby top. Nawe kira Kameme ini. Kwero atia munene horo waku. Nimurashokire. How are you? I'm good. How are you? Very well, very well. Guten Morgen. Guten Morgen too. Neracokagia atia. Iracokagia guo. How are you? Good to hear from you. Nie kenjire andu ndiakinyire Germany. Niki kurathire tondu manie twagwetereire matu. Oi ndecirie maundu mothe ni magire. Undu wi mwega na wi muru ni wa Ngai. Na gwakwa ni guthuku muno tondu andu marahenania ndirari mutwapa. Riu andu marakiuga mutwapa. Riu ureciria andu ta Tony Young maraigua atia na ni twapakite na Kajei na Murage. Ngina andu maranyona guku gicagi makanjuri tuli Germany kamera bene bebe Germany. Toni ndakionire henia andu toni meciria makwa ni mathiite already. Nyamo ba kina passport cia kwa hiyo kuwa visa. Matire maramunengera. Ona ndakiuga matikinjokeri thikungi. Kina Mbote ndangi visa ina tha ici. Tajamuna ndangi visa ina wira tondu passport irio ku. Gomane mo ate. Wate woi mafiu. Na Mbote ni agurire thimu agikwira ni turathie. Ngire ndambunie niwe wehirie. Ndukamake. Maundu mothe ni matugire. Asa tikuga. Maundu mothe mekekaga kwa itumi. Tondu riu naigua na ningi athire kunyitwo kuu nyambie guthukio uguo ndaigua waitha kathukagio. You see, it's not a good thing anyway. Kwaja we. Na ndio kanjira atiriri. Urekwo guo na Kijerumani nayo kwa mundu arakwaririria guo uranyita. Tamakama. Ndio make gucuka na Kijerumani ngwa. Tamamenya maiga makuhutie. No era ucio wito ucio wothe ndwakirutetwo no andu itu. No ega tondu orore wa bata wa gukungwira ri. Nicio ni ekikire. Tungigoca ngoma muno ni akuona twina ena hinya. Exactly. Eto tinde twicokete ni aforirwo, ni ekirwo, ni akanjeirwo, ni ekirwo. Bata ni ku move on na kwamba gutara kaundu karia Ngai aratuheire na ka most important. Ni ati turathire thabari na turacoka. Na muracoka. He andu maingiraga ndege ukaigua riu ndege ono yambire irugame. Ngina tukamaka tukauga ati andu acio mekwaga kuoherwo bururi ucio Ngai. Ngai eno endetio muno ni ngina ndariga gwetu acio mangiohwo riu ningi ni twike atia. Ngai ndangitikira. Hivi na Wanjiru tuwe ithenya ria gutuika Wakirumba nawe. Nujera cia joria ciukaga. Koguo nawe no akenaga ni ukuona ithenya ria kumira. Ata ndiko bakata. Ngai ndigaga ati aya tondu turamachocha ri. Matikuo huo. Ndigacoka ngera mundu ngetiri. Akiuga mundu umagarangite ni uyu uri areka. Ni nda. Kari wika ni ngia mwiri we katiga itheru. Ndaigire Wakirumba ni uyu uri areka. Kwanja we no kwihindi ngui ko norume kwihindi ugamba wa. Kamenya ucio enorume ni uyu uri areka. Ndarakaraga ni riri. Ni gukorwo ni mukwaritie na andu. Na wona ni mundu ni akura. Akura wandika ati ni kwa kanjwo. Wacoka wa mufitina. Na muturite mworitie kuma August. Au no handakaragia no ndawa ya gukirakara ni kwa kurakara riu tutiri arakaru riu turagoca Ngai. Riu turagoca Ngai mwi guku. Na maundu monagwo ni arume. Na imbaga ngona ni meguthio na buru icio turaugire ati gutiri ngiaga kuihuru ya mugikuyu ona guku kurekwo ciothe Kenya. Riu cirekwo ciothe. Turatigithania na wiki. Na riu muini ri. Muini ona kina gukora korwe na mbia gukira guthie na kuria gitumi ni giki. Uraina Wednesday. Ukaina Thursday. Friday. Saturday, Sunday. Yona ngimakaga riu no igwa riu meri yao kwanja ni yakinya tondu tidana muini thiko ithano akoinukia mbeca cigana ona ni arehia igana ndakarehia 150 na magana meri. Ngai andu acio mona matano wiki ona ngirehia raithi matano wiki wa githiko ina cio imwe ukiheo matatu ni ngimakaga December yakinya ni Wanjiru guturika ona December kwanja akuhiriria maina kuma Tuesday Gina Sunday Wanjiru na ndenia nogaga biu na ende no brother ambassador ni arathie kuina irua ni arathie kuina hiki ni arathie kuina ruracio tutire na thina ati ucio muige ningi
Ruo na makirorete meri iria matwandikagira schedule ati ni aihura. Kwanza mweri uyo October, November, December is very premium. Ati ni full book to Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Igira urore DJ Dibul ena thiko ithano. Igira urore Tony Young ena thiko ithano. Rora Samido thiko ithano. Wanja niturona mage post thiko ithano. Tony Young thiko ithano. No the marainira nyumba itu tondu ni nene. Riu nyumba no itu ni nene. Riu we urari ku otherwise tondu wanje gutuhunga. Iye ni ngambire kumagara oguo tondu ni igwa ndingiacokire tondu ni ndirite andu. Dina wajio ndo kinya gikinyo ya poti. Urari ku urathire ku tawe ni ukunjira mana ndukahenie. Ni ndari oguo ndihithite kundu guo BNB. Urari ya BNB? Tondu ni ndingiaconorire aciari na ndirite tatagina ndirite mami turathi Germany. Ina anya nikiria ona ndeta posti. Wathi Germany turahete pesa cia mwethia. Tondu mwethia turutaga wena. Nganyita rina okire au igikiona ndiguconora aciari naguo manje hokete passport icio cienye witire irauma ngithie airport ngiuga ni ndombuka ino ndaheririe andu ngina ngiona na ni ndi Germany ibuika wega thadoni ndi Germany nginawe okihurira atire ndagikoire mundu nioka ndagikoire twa process na karaiko stage ni anjetire kinjira yoya Mbote haya na hiki athatu ngai ni jina andu mahigia ati manyona gwa Karuma boy tiari ku kuya tutubaragira ati Mbote Jamba ndo reka gwa Karuma boy natijare kuo ni ndari ku mehitho guo ru ndiracokire muthenyo ndiracokire mandiri urare ya BNB dauma ya BNB ri aria mandu wali ndiamerire ti ni tutungane airport ikoke murathira airport ndagicokire no turacoka bururi turacenjia nguo ndekira riri ndekira ihana cia kuma na nja andu maracoka maranotie ati kabagi gatire na tagi otho kabagi gaka noko ndathite na ko Dubai ndire ndaruta tagi riu ngiingira nyumba ndirarengina na kena tagi reke kurure otho gutiko miji Germany ndigiukire na miji ni ndagera handu ndiragura coconut na miji oritwo na cioma oronke oritwo na kamundu karia gaikagia ndongonia ngai maru kau ninge njokire ndamburwo bara itari ya igwe etagwo kinagi etagwo atia nika ndesi no ajiu karihite man has been bored etagwo msikenagi MC Kenagi uci andirire kwanja no menya na ile ngindariga andu ndagika nyingi we andiro wakiria ono uyu rakanjaga ci uyu wa kunyitithania ucio wa ku Germany ri ararigitwo bara atari aiguga Kenagi na ni ule tugwitwo aku ya dike goza avia tondu ule tugwitwo kona sio be Niende tagero ni ngai tondu ndutaga wira mwega na ni ndicogocaga mundu ndaigaga ati mundu ja bururi ni ndangitutumira mbia niki tukugirio ega nongaga themba uratigeirwo ni nani nyitirwo ndahurwo ni Kinagi ane togwito kogira gokoga mutumia wetagwo Wanjeri wa Texas tukuralia kwa ndagi buzire erire muthuri amwirire ati Mbote ndathiete Wanjeri ndakwira ake mari ndagete kurwa Mbote nja wa bururi anyonire hau akirira akiuga ni ndamuconora muno yuri ri mukihoere thie kana makiambe magicoki passport citu jikarage nayo wene we fala ya pie tondu riri orokira kuma ya BNB erare korare roiro Mirema ategema Mirema ejaneta jiaga Rudi ndo rera kirie tata muthenya wa gucoka bururi nona ha muikiraga airport ngari gacekwo turatungana na muborithi wa leo mutumia arathi ati Mbote tuli Germany yamira ati ni ndiroka kuma Germany ndaingira kuka wamimana na thutha airport njuke no ndiye na gidathi ya international airport ndiroka ndindikite kanyamu ndiratungwo no Mbote we na miaka igana anja tigana na miaka Mbote njira we na miaka igana no gutumira 10,000 tokuga thate kindu no thakagira riri ni thakiire 38 ko ndige kinyete ninge ndio mwanake mwethi we thate kibae
Ona kudi ndragu. Mani. Ya president. Kinya miaka president. Atere Mbote. Unena gucoka na thutha kuma na tebai gucoka na thutha kina thakeri. Area icio. Orare Airbnb Mirema. Ni hurukite oguo na no ni bye bye. Ona makanete discipline no na kina dina post hivi kuicio tondu na we post kaiga wire ke tondu andu makiwende Germany na ni maparents makwa ni manjihokete muno ndingimonia ni itheru na ni passport yake yagire ya bidi ndi maheni na ndiendaga oima ona ndingahenia mabani tajira ndiraiga tiga gukomera Kameme ndirakwira atiriri mama baba witu ni mama wi handira uraturagia na witagwo Stacy ndirakwira atiriri riu gukwenda gubango ya kiria ya Doha no kana ya Doha na ndithie ndathie kana ya Australia ona Doha ni hega ona da Australia Yedate wewe unaenda Australia tondu via na gitikiria kia goro asa tuketha asa adequate safaris no ginya magato banga na wacio ni arito ni mamutwara wega ngina Ndiburu ini ngina Ndiburu arari gitikiu kia goro akiu njigua ni maita ta matano mana guku kungi thutha oni njuga handu wa kundihira gitikiu ri ne mbeca icio nganywe na kuria thutha ndio ndirigwo ndikunoga ndiraigua sugaja tazori gathemba no wetekire kurihirwo gitikia 500 kiria kingi ni igana kaba ke igana no tu na kaba une mbeca icio nuthu ni ndigwo na guku thutha wikana na kuria thutha biu ngurirwo mutuku nginya tugicuka Germany riu ko mundu anyuaga nginya ugakora ni uhumbirirwo ni na kuria muri guothe ni kwega ithu ndu ni wira turakigathagiriria nginya adequate safaris kwaja ni acio ni aritu acio ni oru ona Canada ni marenda tuthie ngemi Toronto Toronto ni riu thie bururi wothe riu tumuthi guothe cia visa ni wenderaga tondu igwe no ni twakwihithiire twagire ithuothe ngina Toni na Kajei kawe mwena muthuri waku gita mukona cio miuko ai waiza karutire kuona aria wakibona wega ngina ndekiritwo listini na tondu uragitwira ukwaje kugana wa Munyoro nika faguo tatara gicono kiria kiari na Toni na Kajei na toru ngurie ri ngina Ndiburu ndekugwetetwo acio mena twihithiire ndieraga andu tuconoraga mundu atiriri acio Stacy na arema ni mangiramenya matiri yakwa manyorete tamba wega tekina wa njiro ndiramwira tamba wega cai kau nginya murage na muka na mwana twari ngina kiothe ngina mwana twathite ngina na mwana kuga twakirite ukiyaragia na ngoma Schengen twari kuria Schengen visa he mundu mwerire ndiwe no he mundu mwerire akimucukanira akiona atiriri tondu throughout kwari kwega reke nyambe ngwire horo wa mabere ya Ngai ani ndi mugatoreki ini ngina ndabangite speech ire ndia Germany reke nyambe ngwire mbere ya Ngai tata ambiwa ndi BNB kwari kwega muno ngoma akibanga akiona atiriri ada watuika maguka othe ri na ni turenda moke matuthukumire mweri uyu ungi wa October na November ri no warehire thina na andu ni maguruka maigua ni maroka ri andu ni makaumira ni ubaitu matimenyaga ona ti mundu mathia marinda oku by the hatiari thina ungi thina wari hau ate magi ukothe atia inde ngi ni magakiumira na andu itu niguo mendetera hona kungituika marathio muthenya tari ona kungibangwo muthenya ri kungibangwo riu tiga riu gwitwo Gema Festival UK makaumira kumira angikorwo muraciari ngemi muraciari ngemi cia UK na ombokire agiuka Germany mena Shiro Strat niona ndirakimakire ati hindi yo wikura gakina andu angi maumire Croatia tamaka angi Denmark ma uratwa mundu arahamba ndege akone mwago ugatua ati no atire
aterere ayo githina nguo yari ndito muno ndakuonaga hau Airbnb mirema ya ningi wajiro ndakegerekani nawe nayo ne andu araihu kahingicagwo nĩ nguo nĩ gũkuhĩha twakuhĩ methĩna wa nguo i no niĩ marĩ tamaga nĩ ndaiguire no ndona tarĩ Wanjiru aca nĩ Ngai kũhoera ũru we ndakenaga mũno aca tiga kũmaka tondũ ũmenye ona ithuĩ tũrarĩ na stress rĩu tiga icio anjĩrire atĩ nyoni airport akĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai Mbote ndananjĩra ta eyũragia atĩrĩrĩ nĩ ũraiguĩra mũndũ wĩiru ũkaiga Ngai ta ngona wĩiru we niĩ ndirĩ wĩiru we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu kĩranyitana ti wĩiru niĩ nĩ kĩ ndaigua ũguo na tikona wĩiru mũrakwĩrĩte atakwĩrĩte ũkĩũri Ngai nĩ kĩ ndaigua ũguo na tikona wĩiru tareke ngwĩre kaũndũ ũmenye Russia nĩ marahakĩte mĩtambo kũrĩa Europe nginya gũcheck-in tũrachekagwo ũguo manually gũtirĩ kambiuta kũrarĩ na madirĩni rĩu no mũnyaka onakorwo nĩ gũkĩhuta ta tũngĩragĩthire tũtarĩ ingĩ ningĩ gũtuĩke atĩ twagorocoka na ithuothe ndũgĩtũbangĩre andũ hana ndonie mabari andũ hana magũkenereire mũno kũndũ kũrĩa ndino wakenu tende mũbangĩre kũ ũtũbangĩre andũ hatũthingina gathemba nĩ tũkwĩra mũnyo hau tũkwĩra mũnyo ahũre skundi ndahũre skundi na tũthiĩ ũguo Ndithemba nĩ tũgakenie nyũmba itũ kũu rĩu ũrarĩhire Airbnb mbeca cigana mirema gũtigorwo nĩ 15 tareke tu Uhuru tũkũhũrĩre Uhuru 1 minute tũmwĩra ona nĩ ũmwe ndekera ũguo no mũgeithie kĩndĩ mũgeithio rĩu kũhũrĩre mũcoke wĩra mwanyu nĩ mwaria nake nĩ ngũgwĩkĩra conference